Nĩ gĩikaro kĩrĩa ma MCA ya mbunge ya kaunti ya Kericho mambĩrĩirie na kwambĩka ndereti ya kũhagũra gavana wa Kericho Eric Mutai. Gĩikaro kĩrĩa gavana ũyũ atekinyĩtie agĩtũma mawakiri ma kũmũrũgamĩrĩra akiuga acokeire njĩra thutha wa igoti kwamba kũrũgamia mĩhang'o ya kwarĩrĩrio kwa ndereti ĩno. No mbunge ya kaunti ya Kericho ĩkiuga ĩna wĩyathi wa gũtabania mĩhang'o yayo ĩtegwathwo nĩ rũhonge ruothe rwa igoti, makĩongerera atĩ ona watho ũcio ũmakinyĩire ũrĩ mũcerere. The governor has variously committed constitutional wrongs that subvert the structure of the county government, and undermine the integrity of the office and even the constitution itself. That when we received the report from Controller of Budget, it said that Kabiaga Tea Farm, that is over 400 acres of tea. As we speak, Mr. Speaker, the money that we are supposed to be receiving as a county was not even reported, so definitely zero returns. Mamwe ma mahĩtia marĩa Mutai ambĩirwo nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici, wanangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, makĩhũthĩra mũhano wa mbeca iria ciahotheirwo arĩa mahutirio nĩ mũtino wa Rũdiani. Mr. Speaker, a money that was meant for the victim is being misappropriated, Mr. Speaker. Then when the whistleblower, Mr. Speaker, who happens to be the deputy governor, Mr. Speaker, blow the whistle in TFC, Mr. Speaker, a committee was formed. We went to the bottom of that matter, Mr. Speaker. Then the county executive used now the public funds. Use the money that was in emergency fund to pay for some of the victims. And it is shocking, Mr. Speaker, sir, that numerous complaints of the governor in the incidents of indecent and unnatural sexual behaviors by female young girls of Kericho County. Gatagatĩ ka ma MCA 47, 31 nĩo maikĩtie Mutai nja. I therefore declare that the motion is passed and the governor, Dr. Eric Mutai, stands impeached by the County Assembly. Rĩu maitho mothe marorete mbunge ya Senate kũrĩa speaker wa kaunti ya Kericho erĩgĩrĩirwo kwandĩkĩra speaker wa Senate Amason Kingi ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana thĩinĩ wa thikũ 7 ciũkĩte, kũrĩa kũhagũrwo gwake gũgũkinyanĩrio kana gũteanĩrio ndereti ĩyo yambĩkwo na ikĩrio kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.